Mai mairia rĩo hĩndĩ mathondekeire njĩra ũtongoria wa NASA ũgĩtonya kĩharo-inĩ kĩa Mkunguni kaunti-inĩ ya Lamu gũtemania kĩrĩa megwĩtaga itũmi ngiri ĩmwe cia kũinũkia kĩama kĩa Jubilee. Nataka Lamu iwe ni NASA zone. Iwe ni NASA zone. Na tukishikilia namna hii, shida zenu zote mtaona zikitatuliwa mara moja. Atongoria NASA maugĩte atĩ thirikari nĩ remetwo kũgitĩra aikari a Lamu. Ĩrĩmwe ya kaunti ĩrĩa igũmĩirwo nĩ ũhagũku ũgitĩri nĩ tharĩkĩra cia itoi cia Al-Shabaab. Thirikari nĩ ĩgathĩkĩte kafyu ya kuma thinacara cia rũcinĩ nginya thinacara cia hwaĩ-inĩ ĩrĩa NASA rĩu ĩrendete yanĩrio o rĩo. Wakenya wanakufa hapa Lamu, lakini wakati huo askari wetu, wanajeshi wetu wako Somalia, wanakufa kule Somali. Hata wanatafuta amani Somali, na Kenya hapa hakuna amani. Tutaleta wanajeshi wetu ili walinde mpaka yetu. Tumesema mambo ya kafyu Lamu, kafyu Tana River, kafyu Garissa ni njia moja ya kuleta wizi wa kura kutokana na Jubilee. Atongoria NASA nĩ marutĩire mũkana aruti a wĩra thirikari arĩa maroiga marahũthĩrwo kwagagia mũingĩ na atongoria mũng'ethanĩro, makiuga atĩ thikũ ciao nĩ ndare. Sisi tukiingia, watu wakatili kama hao hawatakuwa na nafasi kufanya kazi ya umma. Mbĩtĩka ya iturwa itiganĩte gatagatĩ ga ciama iria ciũmbĩte ngwatanĩro ya NASA kwĩcithararia mũcemanio, o mũhũranĩri gĩturwa akiugĩrĩrio nĩ arũmĩrĩri arĩa marang'ethanĩra nake. Adui wa mwananchi wa Kenya anaitwa Jubilee. Mimi nataka wana Lamu mchague vizuri na mchague wana NASA peke yao. Kaunti ya Lamu nĩyo ĩna kura iria nini makĩria, kura 69,776 no kũringana na ataramu oteti icio ti kura cia kũringwo itherũ, nĩ cigũthiĩ thabarĩ ndaya ya gũtuithania president tarĩki 9 mweri wa 8, na nĩkĩo Raila Odinga na President Uhuru Kenyatta mambĩkĩte o mũndũ makĩria ma kambĩ igĩrĩ thĩinĩ wa kaunti ĩno makĩhũranĩra kura icio. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ mwena wa Mkunguni kaunti-inĩ ya Lamu, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.